Mĩeri 8 mĩhĩtũku nĩrĩo Onjoria ya mahamurithio na kũmomorerwo ibanda iria mendagĩria mĩarĩro matunda o ũndũ ũmwe na biacara ingĩ. Nginyagia ũmũthĩ kĩharo kĩrĩa thoko ĩno yeranĩirwo gwakwo nĩ thirikari nene gĩikaire kĩberi, na nĩkĩo Onjoria ya mambire ibanda ciao rĩngĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara o metereire thoko yakwo. O rĩrĩ marecokanĩrĩria notithi ĩno ĩramakora yumĩte kũrĩ KENHA, notithi ĩrĩa yugĩte marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa barabara na ĩkamoria mehere ho gũgĩkĩa Jumaine tariki 28 mweri ũyũ, na gũthiĩ mũgarũ na notithi ĩno gũgũcũngĩrĩria gũikio ngono na kũhũrwo faini ya ciringi 50,000. Ndirĩ handũ hangĩ ingĩhota gũthiĩ, matwĩrĩire thoko harĩa thutha, thoko ndionete ikinya rĩoetwo rĩa gwakwo, ona tutimenyaga kana thoko ĩyo nĩ itũ, tuonaga kĩwanja gĩtheru. Rĩu tũrarigwo tũkũrora na kũi na nĩ twatigire wĩra wa kũiya rĩu nĩ kwendia twendagia tukona mbia tukahonia family itũ na tukona gĩa gwĩkĩra ona tukona gĩa gũteithia nginya mũciari witũ na nginya kĩrĩa ndĩaga na gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ona family itũ ti andũ mehotete. Koguo rĩu niĩ gwitũ nĩ nyonekaga ndĩ mbeca tondũ gaciringi karĩa ndona haha no kũndeithagia family itũ. Kĩrĩa gitũ mũthenya ũmũthĩ nĩ rĩrĩ, nĩ tũrahũrĩirwo hĩndĩ ĩngĩ na tũgĩkorwo thĩna mũingĩ mũno, nginya mĩrimũ ĩgĩcoka ũgakorwo na ũrathiĩ gũkoma thibitarĩ wĩna asasi. Onjoria aya nĩ makaiire President Uhuru Kenyatta ũrĩa wamerĩire thoko njega kĩharo-inĩ gĩkĩ arugamie umomori ũrĩa KENHA ĩrarĩirie o nginya thoko ĩyo yakwo. Nĩma nĩ tũĩ tũkoragwo gwa KENHA, no president akoragwo president nginya wa KENHA. Koguo ũguo augire nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba kuona ũrĩa president augire nĩ tũgwakĩrwo thoko ya Githurai-inĩ yakwo, tũcoke tũrutwo hana ithuĩ tũtirarega gũthenga. Tu tafadhali bwana president, ndakwĩhoya tu ta mũciari, reke tu nawe ũke ũndetere nĩgetha ti kũrega ndĩraregera gwa KENHA, nĩma nĩ gwa KENHA, no tu nyende tu ngiuma gwa KENHA nyingĩre thoko ĩrĩa watwĩrĩire. Koguo ithuĩ tũkoragwo twetereire twakĩrwo thoko, tweka celebration ĩmwe nene ya gũcina makonia tondũ ithuĩ wĩra witũ tũhingagĩra makonia na tondũ nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Tũrenda tuonio harĩa tũgũthiĩ tondũ nĩ ũru mũno andũ arĩa maribomire marĩ andũ oru magĩcokerera ũici ũcio. Githurai-inĩ wĩigua kwarĩ na CV njũru, no anake arĩa twĩnao gũkũ nĩ macenjirie, nĩo twĩnao gũkũ thoko. Thoko ya Githurai gĩa 45 nĩ imwe harĩ iria citwarithagia wonjoria mathaa 24 mũthenya, mawĩra maingĩ marĩ ma andũ kwĩyandĩka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.